Ihinda-inĩ rĩa thikũ 4 thiru bũrũri ũkoretwo ũkĩandĩkithia namba nini ya arwaru wa mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ĩkiuga wagi wa indo cia ũthimi nĩguo ũcũngĩrĩirie namba ya andũ arĩa maranyitikana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 gũcoka thĩ. It is too early for us to be able to make any determination whether this is a trend, at least for the curve coming down. Our tests fluctuate. When we have enough testing kits and supplies, we are able to ramp up our testing. And you know, testing, number of cases that you unearth is also a factor of the number of samples, the size of the samples that you collect. While that might be the case and might be variations in the number of testing, you will note that in the last few days, the number of tests we conducted have come down. Umuthi ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 andũ 419 nĩo mathimitwo mũrimũ wa COVID-19. Andũ 271 makionekana na mũrimũ ũyũ, 178 arĩa arũme, guku 93 marĩ atumia. Namba ya arwaru gũkũ bũrũri-inĩ arĩ 30,636. We now stand at 30,636 positive cases in the country, and we have also pushed our cumulative number of tests to 398,585. Mutabariri wa mihang'o ministry-inĩ Ugima wa Mwiri Rashid Aman nĩaugĩte mũndũ wothe nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩgitĩra kuumana na kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, kuona mũrimũ ũyũ rĩu ndũracagũra kanini na kanene. And we have in our reporting shown that young, healthy people without any underlying condition also succumb to this disease. So the messaging must now be tuned, and we'll continue to urge these young people to stop the reckless behavior, the feeling that they are immune to this disease, the flouting of the regulations that have been put in place so that we don't spread this disease. To note that the infections, recent infections, have predominantly been among the young people, including even infants. What I suspect has happened is our messaging since this pandemic started was putting a lot of emphasis on the threat of this disease to the elderly and those with underlying conditions. And even when some people die of this disease, we have always tried to attribute to the underlying conditions. I want us from now forward to make our message neutral. Ihinda-inĩ rĩu thirikari nĩicokeirie ngatho rũhonge rwa IGAD nĩ ũndũ wa guoko gwa tha kũrĩa itaburũkĩirie bũrũri wa Kenya makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũrimũ wa COVID-19. IGAD is doing, we are responding with member states on this issue. We are organizing or coordinating the resource mobilization from our partners. So I am here today to work with the officials of the Ministry of Health as well as our brothers and sisters here to work together to identify the area of coordination. Gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, bũrũri wa South Africa uthiĩte na mbere na gũthinĩkanĩrĩrio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Mũtongoria wa bũrũri ũcio Ramaphosa akiuga nĩ makinyĩte gatũrũ ka mũrimũ ũyũ ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũragĩte andũ 11,942 gũkũ andũ makĩria ma 500,000 makinyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.